handũ warũma ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũũgĩ. Mwiroreri mwende wa Ithaga TV o ndomwe na mwiroreri mwende wa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma nĩ tarĩki 22 thaa imwe cia hwaĩ-inĩ ĩrĩa tũkũrehagĩra tabarĩra ya bũrũri handũ warũma gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩthathaũrwo na njĩra ndikĩru maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩkũrehera. Mũthenya wa ũmũthĩ o toguo ũrakĩona nĩ mũthenya wa mwanya na nĩ tabarĩra ya mwanya, yani na nĩ ũndũ tũramĩka ngũrani na ũrĩa tũkoragwo tũkĩmĩka mahinda marĩa mangĩ ni amu ni tabarĩra ya muthenya wa mwisho na ino ni njira kana ni kanya ka mwanya gukorwo tukiugira tabarĩra ya bũrũri handũ warũma ũhoro na tuko tukihutĩrĩria na njira ndikĩru tũmaũndũ tũrĩa tũkoretwo natuo maũndũ marĩa tũcamanĩtie namo kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ikereka rĩa mbere nginya rĩrĩa tũkinyĩte ikereko rĩa 20 rĩa tabarĩra ya bũrũri handũ warũma nĩ gathabarĩ na ndikĩrĩ wika na ndingĩgĩũka ndĩ wika niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui na ona tabarĩra ĩno ĩrĩa gũkũ studio yumagarĩtwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa makwĩraga ũtuĩke mũigithia mũũgĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora tabarĩra ya bũrũri handũ warũma. Ndũhĩtĩtie Wanja nĩ ikereka rĩa mwanya mũno makĩria na tondũ nĩ gathabarĩ tũgacokeria Ngai ngatho na tũgacokeria mwĩroreri ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa twanenete na ithuĩ kuma episode 1 nginya 20 tũtingiuga nĩ itherũ rĩ hau ũguo nĩ ngatho cia mwanya. Nĩ gathabarĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra na njĩra ndikĩru tũgĩe na fresh memories cia tũmaũndũ ũrĩa twahanaga. Wĩtagwo atĩa ngũĩtage? Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri mwĩroreri ndicenjetie noguo no mwĩhoko wakwa atĩ ona tũgĩũka kũinĩkĩrĩria rĩ nĩ ũgũtwarana na ithuĩ nginyagia harĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo. Yes. Tũrenda mwĩroreri akorwo akĩmenya tũmaũndũ tũrĩa tũkoretwo tũgereire tũmaũndũ twa hau ũguo twaheho twa andũ maũndũ mothe twacemanirie nao nĩkĩ gĩathire ũguo gĩgĩtamba nĩ kabindu karingũ twekire gagĩthiĩ nĩ hatwathire mũndũ ũcio agĩtũhe kaũndũ kega nĩ hatwathire mũndũ ũcio agĩtũenjoy agĩtũhe ma story na maũndũ maingĩ. Nĩkũririkana ikereka rĩa mbere mũndũ gwĩtwo Gaturu wa Njeri ikereka rĩa mbere biũ nĩyo ĩtagwo episode 1 kwarĩ mweri wa gatano by the way kwarĩ mweri wa gatano kwarĩ mweri wa gatano nĩguo birthday yakwa nĩ wega ngorogi heo kanya gaka ngorogi nĩ ana ndũmĩrĩri ĩyo mweri wa gatano nĩ birthday ya Wanja wa Wambui tariki njarĩria hau nĩ ũndũ wa na harĩ yes anyway mweri wa gatano nĩguo twakorirwo tũkĩambĩrĩria episode 1 na twakwenda tukithie kuria mwena wa Riabai twambĩrĩire kũndũ gwĩtagwo Riabai ndikana mwĩroreri wa Ithaga TV ũraturora thaa ici nĩ kũndũ gwĩtagwo Riabai. Riabai ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Riabai ĩrĩ ũthiĩte ũguo rĩ tarũ umete na Kiambu town rĩ umete na Kiambu town ũgĩkũrũka tũrathiĩ na Nairobi rĩ he gacĩra keho ka mbere hakuhĩ na police station ya Kiambu ũkaingĩra nako wathiĩ nako rĩ ũkinya handũ etagwo Kĩrigiti wakinya Kĩrigiti handũ ha gũthiĩ ũguo straight tũrathiĩ na Kamĩtĩ kona rĩ ũgathiĩ mwena wa left nĩ tũrathiĩ na Boy Kamĩtĩ na koguo nĩkuo gwĩtagwo Riabai. Ĩyo nĩyo ikereka ritũ rĩa episode 1 ya mbere biũ na by the way nĩyo show ĩrĩa ya mbere biũ twĩkire gũkũ gwa Ithaga TV. No ũririkane? No ndirikane yarĩ show ya mbere na twarĩ itũra rĩtagwo Gĩcũcũ na nĩ show yarĩ ya mwanya tondũ we were very nervous reke njuge reke twarie ma no menya tũtĩ mũndũ aria yake ũrĩa tũngĩririkana na ikereka rĩa mbere rĩa mwanya twahũra mbica nĩ ciathire mũno tondũ warĩ mũciĩ witũ mwerũ andũ matũĩ na kũndũ kũngĩ no rĩu nĩguo mũciĩ witũ. By the mweri ũcio wa gatano noguo twakorirwo tũkĩgĩũka gũkũ gwa Ithaga TV nĩguo twakorirwo tũrĩ amemerekia rĩu Ithaga TV amemerekia a Ithaga TV na kore tũgĩka thabarĩ gathaka mũno gũkũ gwa Ithaga TV na twathiĩ kũrĩa Riabai rĩ Gĩcũcũ rĩ nĩ twathire na mũndũ wĩho etagwo Patrick Mwangi mũthuri ũcio nĩwe warĩ mũgeni witũ wa mbere na nĩwe ũkoretwo promo-inĩ ya bũrũri handũ warũma kahinda kau gothe promo ĩrĩa wona ĩgĩthaka ya bũrũri handũ warũma mũthuri wĩho akoragwo ekĩrĩte shati ka red na black Hende yo by the way re niguo twaragĩrĩria maũndũ ma shuka hende niguo shukari waiyĩtwo mwĩrĩ ndika mwĩrĩ nĩ ũkũndikana ko hende shukari watwĩkĩte atĩ nĩ waiywo kũrĩa makũmbĩ-inĩ kũrĩa Thika gwĩtwĩka atĩ shukari ũcio ndũroneka gakĩ hende yo niguo
twambiririe tabarira ya bururi handu waruma tugithi kuria uguo tugika tabarira ya mbere tugiuka tugicoka studio tukimenekereria maundu makiagira hau tutikwarĩria muno cukari we no gwati na mbeca cia KEMSA thutha-inĩ rĩu nĩ twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa mũthuri ũcio gũtũhe kanya kau na German Shepherd yake nĩ yahetũkire hau nĩ yonekire thutha ũcio rĩu reke njuge nervous rĩu nĩ yathirire kwanja mwena wakwa nĩ twacokire rĩu tũgĩthiĩ twathire kũndũ gwĩtwo Banana mwĩrĩrĩ wa Ithaga TV ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kondo ĩ banana kwĩ njĩra nyingĩ mũno by the way cia gũthiĩ Banana rĩu ona tũtingĩmwerethera nĩ kuma kwĩ njĩra nyingĩ mũno na Banana by the way nĩ itũra rĩthaka mũno Banana nĩ kũndũ niĩ kũringana na ũrĩa ndonire rĩ Banana ona gũtuĩka ndanagera maita maigana ũna nĩ kũndũ kũhoreru gũtarĩ manegene nĩ ta gĩcagi gĩkũrĩte nĩ amu ũkĩgera kũu gĩthiĩ Banana rĩ nĩ ũrakora kwĩna irio cihandĩtwo kũu ũguo rĩera rĩthaka angĩkorwo no igua rĩera gũthakara rĩ Banana na to rĩera ũngirini ũrĩa wĩ kũu ni andũ acio ndikaga kwĩhĩndĩ gũkwaraga riũa gũkagĩa nyeki hana brown ta kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ Banana nĩ kũndũ kwega ona waigua rĩtwa rĩu rĩ nĩ rĩtwa rĩ irigu na andũ kũu nĩ mendete kwaria nona hangĩgakinya handũ ũrenda kwarĩria andũ marute mawoni mao na maũndũ nĩ andũ makome very ready na nĩ andũ mĩhĩrĩga yothe atumia ciana na hau rĩu wanja nĩho haumire clip naigua rĩu maũndũ ma Banana maumanire na ga clip keho ga kũhĩnja mbutu kaumire hau na wadirikania atĩrĩrĩ Gaturu nona twathiĩ Banana nona ũrĩa ũthiaga andũ makauga ndirenda kwaria kamera-inĩ ndirenda kuoneka TV-inĩ nĩguo maugaga kũu Banana matwamũkĩrire wega ikereka-inĩ rĩu mendaga kwaria biũ tũgĩcemania na kajamaa kau gakuĩte gakonio ũguo na mũgongo kĩratathi ũguo tũgĩcemania ngĩmũria ndũgĩtwarĩrie ũguo ngiuga nĩ kwenda kwaria ruta ka video na gathiĩ TikTok ĩtĩkie kana ũrege kagĩire na views makĩria ma 87,000 ngiri 70 ka mbere na by the way no irambata na cithiĩte na nditi nene mũno na by the way ũguo wakorwo ũgĩkagwĩta mũrũri wa Ithaga TV ũratwĩrorera ta hiyo toya thimũ yaku ũthi harĩa TikTok ũcarie Ithaga TV nĩ ũkuona mbica yakwa Wanja wa Wambui na Gaturu wa Njeri ũhihinya hau ũguo ũfollow wa follow rĩ ũcarie tu video tu na tũngĩtwĩkĩte twa Ithaga TV twa tabarĩra cia Ithaga TV ndagetikire kuhetũkwo nĩ mwago ũcio wa icanjama icio haya rĩu tuma kĩrigitire kwĩ ndũng'ũ wa gaciĩ episode 4 tũkĩgĩa na mũtumia kana nyarari ya mbere thĩinĩ wa show nĩ mwahutirio nĩ Ngai nĩ amwĩkire wega gwĩtĩkĩra kũrehe mũtumia show-inĩ ni tũkĩgĩa na mũtumia wetagwo Grace Nyambura wa kuma harĩa rũthiro-inĩ rĩa Bai o Kiambu ũcio nĩwe wetĩkĩrire gũka show-inĩ na akiuga nĩ nyonete mwĩkĩte show na athuri aingĩ ona ithuĩ rĩu tũhe ikaya na arĩ by the way arĩ mũtumia wa thoko ũguo ambĩte gũtiga wĩra wake thoko-inĩ thoko ya Kangangi kũrĩa Kiambu town na agĩtĩkĩra gũka twaranĩrie nake na nĩ ũkũririkanaga Gaturu mũthenya ũcio rĩ nĩguo he handũ twambĩte gũthiĩ na harĩa kĩanda ona twambĩte gũcaria handũ tũngĩthiĩ nenya tũthiaga andũ aitũ erekeria itũ producer witũ gwĩtwo Eric Mũrĩithia Hoi na mũndũ witũ wa kamera na thauti gwĩtwo Philip Mbithi Kase hĩndĩ ĩyo Kase ndarĩ ho kĩndĩ ĩyo Kase ndokĩte gathabarĩ rĩu twathire na kũndũ na kũu kahũa-inĩ kũndũ twageragia gũtwarwo tũcarie handũ tũngĩiga itĩ citũ tũhe mwĩroreri wa Ithaga TV ka view kega erorere nĩ ũthaka wa mũgũnda na kĩ tũgĩthiĩ tũgĩikũrũkana hau ũguo rĩ tukiona ihe guko ni kuraihire muno tutigakire hau neke tukiambia gucoka riu ri hare twathire tukiona kanyeki gathaka muno nja wa mucii wa cucu wari hau uguo na hau niho thi wa mukorofia kamũgũnda-inĩ ũcio mũkorobia sorry rĩu rĩ tũkĩiga indo citũ hau ũguo tũkĩambia gwĩbanga tũkĩrwo hau nĩ mũkũgwĩrwo nĩ matunda na ndiramuona wega hau auga thutha nĩho mũno ndiramuona wega hau nĩho mũno he mũndũ nĩ wega mwĩroreri amenye tũmaũndũ tũrĩa tũgeragĩra mũtumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ na nĩtũmũhete gĩtĩo mũno akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda mũciĩ wakwa woneke haha mũtigwĩka atĩa mũtigwĩkĩra tabarĩra ya bũrũri handũ warũma hihi mũcarie handũ hangĩ mũngĩka atĩa mũngĩkĩra nĩngũririkana gĩkĩoya tũmbĩkĩga twitũ na nĩ ndagũire na metha rĩrĩa twaumire hau tũngĩgakinya harĩa bara rĩ niĩ nĩ ndagũire na metha na iaboni iria tũhũthĩraga cikiumana anyway ngikiuga nĩ part ya thabarĩ
kuru thiro-inĩ rĩ he kanasarĩ school ke hau ũguo niĩ ndigũkũhenia ndonire kanasarĩ school kau ngĩigua ta ndĩ gĩcagi na kũrĩa thĩiniĩ biũ nĩ njona mwĩroreri wĩ diaspora ũratũrora nororera video ĩno nĩ wona kamũciĩ kau kana kanasarĩ kau gakũririkania nginya kũrĩa wathomagĩra natharĩ tene biũ na ũrĩa ciana cinyitanagĩra by the way nona hena nginya twana twakoragwo tukiuma kĩrathi tũgathiĩ kahinda tũgacoka tũgathiĩ kĩoro tũgacoka na rĩu by the way gĩkũyũ nĩ kĩritũ mũno nona ukiuga taru mwerekeri wako gwitwo Mũrĩithia Hoi-nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ arakĩgweta kĩndũ gĩgwĩtwo kahinda na nĩ ũndũ ngũrani mũno ũgĩthiĩ Nyĩrĩ rĩ uge ũhoro wa kahinda kahinda nĩ gũthiĩ kĩoro nĩ gũthiĩ kĩoro gwĩteithia woka gwitũ Mũrang'a tugaga bata gũthiĩ bata woka Kiambu rĩ ũndũ ũcio nĩ ona kahinda ndakaiguĩrire Nyĩrĩ kahinda nĩ kaũndũ kangĩ ka airĩtu taru woka Kiambu rĩ tukagaterera airĩtu nĩ monaga kahinda kao ka mweri no akĩona gĩkũyũ nĩ kĩritũ yes no kena tũgĩthiĩ hau ũguo na kaũndũ kau nĩ gatũkenirie mũno nĩ ndaiguire wega mũno na by the way hena nĩguo kaũndũ karĩa twagĩrĩirwo tũkĩgerera rĩngĩ rĩ buroti ĩrĩa yarĩ hau ũguo rĩ tondũ harĩ na kĩburoti rĩ mwanake akiuga nĩ hĩndĩ rwĩmbo gĩkĩra kĩnanda agĩkĩra kĩnanda taumanirie na kwamba kũroragia icio Mũrĩithia tũbirwo ambe athia mwĩre mũthuri ndũkĩnyihanyihie kidogo Mũrĩithia nĩ athire by the way kĩgũthagũtha akĩmwĩra he tũrenda gũshoot kaũndũ haha ũguo nĩ tũrenda gũshoot kaũndũ haha ũguo nyihanyihia thauti tafadhali akĩnyihia thauti na tũgĩka show wega na mũgeni witũ hau ũguo gathukuru-inĩ kau ka nursery na warĩ ũndũ wa mwanya mũno makĩria exactly rũthiro-inĩ thutha wa ka episode kau kũhingũrĩrwo ikereka rĩa atumia kana mũhĩrĩga wa Sarah ikereka rĩrĩa rĩarũmĩrĩire twathire kũndũ gwĩtagwo Kahuho netĩkia kana ũrege rĩu twagĩire o mũhĩrĩga wa Sarah ũyũ rĩu kwanja nĩwe watũmanire gwĩciria tũwe nĩ mũndũ matarainie tũgĩkorwo tũgĩkinyanĩra nake na tũgĩkinya kũu na tũgĩrĩa mbera kwanja ta Eric arĩire mbera mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi nona Mũrĩithi nĩ mwerekeri witũ Mũrĩithia Hoi ona ũngĩmũceka wambie kũmũstock nĩ ũkũmuona ena kaburana ka ngirini Mũrĩithia Hoi rĩ nowe wambirie gũtua mbera tarĩu niĩ ndikwanyu ũrĩa mũciĩtaga kwĩ andũ maciĩtaga mbera kwĩ andũ maciĩtaga ngario kwanyu ndiĩ mũciĩtaga atĩa ciho cikona tũbegũ kũu thĩiniĩ either ya thĩiniĩ no ĩkorwo igũrũ nĩ green na igũrũ no ĩkorwo yellow igũrũ no ĩkorwo brown no warĩa thĩiniĩ wahingũra thĩiniĩ either nĩ white kana ga pinkish keho ithuĩ tũciĩtaga mbera ithuĩ kwanyu mũciĩtaga atĩa ona ithuĩ gwitũ tugaga mbera wĩ njamba ya kũrĩa Mũrang'a niĩ ndĩ mũndũ wa kuma Mũrang'a kũrĩa Mũrang'a yes nĩ Nyĩrĩ na Mũrang'a yes na nĩ twarĩire mũno mbera na no ũguo kũretwo Kahuho ona we nĩ rona hau ũguo ũrona heho kũu by the way gũtiarĩ atĩ mũndũ angĩrora mbica-inĩ no one ta kwarĩ na kotheri no harĩ karũhuho na heho yarĩ hau kwarĩ na heho na ũndũ wa mwanya rĩ Pauline Njoroge okire atarĩ burana by the way ndarĩ na burana arĩ mũgeni witũ na ndarĩ na burana na tũkĩmũria agĩtwĩra gũkũ niĩ ona nĩ hĩndĩ kwĩna ũrugarĩ nĩ amenyerire akiuga we nĩ amenyerire no kwarĩ kũndũ gũthaka mũno tondũ niĩ kwasa niĩ rĩera niĩ maĩ ko kĩndũ kĩngenagia nĩ rĩera rĩrĩa rĩarĩ kũu ũguo rĩera rĩ rĩthaka biũ kwarĩ na kaheho kega biũ arabu mũthenya ũcio nĩ ndirikanaga arĩ na ageni kwenda mokaga gũkorwo makĩrathimithia kana makĩamũkĩra irathimo kuma kũrĩ mũciari angari mwana wake arĩ na ka occasion rĩu ũguo tũkĩaria hau ũguo tũiguaga gatũngũrũ tũnyama tũranungana hau nyama choma na mbũri ĩyo ũrona hau nĩ ũkuona mbũri icio ũrĩa ciokaga hau ũguo kwanja mbũri ĩrĩa yang'ĩagwo rĩu yagerire hau kĩbũri kĩrũmaga yagerire hau ĩrĩa yathiaga riko thutha ũcio matũgĩkĩrĩrwo gacai no kwarĩ kwega mũno karĩ na cama kaheho gagĩthira by the way rĩu rĩarĩ ikereka rĩa mwanya yes tũcokeria ngatho mũndũ gwĩtwo Pauline mũno makĩria Pauline kana Mama Rose kuma kũrĩa Kahuho na by the way atũrire atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo yake rĩ nĩ hũthagĩrwo nĩ athaki a ngerekano hau nĩma nĩ ndaririkana mũciĩ ũcio mũciĩ gathaka ũcio nĩ mũndũ wa thenema mũrathime mũno nĩ mũndũ mũrathime na no mũndũ wa thenema angĩkorwo mũciĩ nĩ ũrakĩakĩrwo rĩ na akiuga nĩ akena mũno nĩ ta ciana ciake ciũkĩte kũmũcerera exactly haya thutha wa kuma Manda nĩ twagĩire na ikereka rĩarĩ rĩgemu
episode 7 haria twacemanirie na njamba yari very bold mundu wetagwo Felix Kagiri. Felix Kagiri ri hindi yo agituhe maundu make ri ni atwiraga ni akorirwo akiheo kurugamirira mbeca ciho cia wakianga waki cia climate cia riera cia ucenjia wa riera ni umwe ware makoirwo magicagurwo gukorwo mari na wigiriki wa kigina kiu na Felix tika na gathirete kanyamu kau ni akorirwo kuringana uria twirire ni atunyitire ugeni gwake mucii na nowe ware mugeni witu na tukiriririe tumaundu tuiganona ni mwaithe ni mundu wa siasa muno ni mundu wa siasa kuria Kiambu ri ni mundu wa siasa ni mundu wa siasa na twari handu hena thara augire thara niguo ari ha ruhuho kwari na ruhuho muno na undu wa mwanya ikireka riu wanja ni tuurirwo by the way kwari na heo riu kwanja we ni yakuhutĩtie wainainago kinya magego na by the Felix Kagiri no niguo by the kwari na heho ona hindi ono tuurire ndirikanaga ni gwacicire ni gwathuthwire atutieherire set ni twathire na mbere na bururi nginya ikirika Felix Kagiri ni acokire by the agioka tabarira ya kindu wanie ni okire episode ya 6 ya kindu wanie na by the nio maino kirie vocha nio maino kirie vocha shiringi 5,000 ya tabarira ya kindu wanie uguo urore hare YouTube ya Ithaga TV subscribe ucarie episode 6 ya kindu wanie ni ukuona Felix Kagiri ucio ari mugeni witu episode 7 ya bururi handu wa Ruma kijana macoini haya tukithii na mbere episode 7 thutha wa kurikiriria na Felix bururi handu wa Ruma ni yathire ya ndandukite riu tugutonya micini ni amu episode 8 twamekeire thoko gatagati na undu wa mwanya twanyitirwo ni ciamani wa thoko yo mundu witagwo Joseph wa Njohi nona kuria Kangangi Kiambu town gatagati Kiambu town thoko ya Kangangi by the way ni yari show ya mbere ta Ithaga TV na to Ithaga TV na no ndaugire hau show ya mbere gitaro kia Africa gitaro kia gatagati ka Africa gitaro na irathiro na muku na mwambato na muikuru kwa gatagati amwena na mwena by the way dire dona show ikirwo handu ta hau na kwanja riu yatwaranaga na mahinda tondu twaragiriria uhoro wa mutino umirite Londiani kuria gwakuirie andu makiria ma 50 na eri uguo ni kuga ikireka riu ri na ikireka kuma twambiriria ri tukoretwo tugitwarana na mahinda oko ni maundu ma thoko tukaririria andu a thoko twi hau gatagati na niho tukoirwo tukiheo set ni mwendi umwe wa miariro na tugakena muno ni ucio watuheire handu hau uguo akiuga ni ngwio hai ndikwamba kwendia ri muhe gaseti gaka mwikire tabarira ya bururi handu wa Ruma uguo niguo Ithaga TV yendetwo kuria mashinani ta imagine andu magakinya nginya kwirutira na ni makenire muno right riu thutha wa kuma thoko ri thutha-ini episode 10 no tukite tugicemania na mundu witagwo wa ndege wa ndege ni uria wombukaga na ndege guku hindi ya kindwani ombukago acaragia haria ngiumba niwe mukurino wa mbere guka tabarira-ini ya bururi by the way niguo na ni kuria ngegu kuria county-ini ya Kiambu thutha wa GK prison ya Kiambu uthie na gacira kau torathie na ngegu kanunga uthie ugumirite itho uthie banana kana uthie Rimuru na ku na hindi tukirikiri tabarira ri niguo ndakwirire atiriri I wanted to be an astronomist die kana uririkane riu riari ikireka ria mwanya muno makiria ni ona mucio hari muthaka maundu magikaro niguo Wadege hau tocamani na Wadege hindi iyo ri ni akorirwo nake akenda guka guthaka tabarira ya kindwani by the way na ni okire na githaka tabarira ya kindwani okite mbere ambite guka bururi okite bururi agicoka aroka kindwani na ohore by the way ri pirika ici tugire Felix ri nanya twari Kiambu niwe tugicamani tugithi kwa Vox Pops ri Kiambu town ri tugicamania oho na chairman wa hookers a Kiambu ona keno tugukinya hau ni mundu moka merehete na wa ndege ri undu wa mwanya hena ga clip gekiritwo TikTok nikio turera andu merorere TikTok
Kari ukiuria atiriri Jesu ri muriithi Ng'ondu ciake. yangiyuka Niguo wega na ma. nikararia muno Na nĩ kararia. muno makiria Ithaga TV TikTok ndahingũra thimũ yaku mwĩroreri wo ũratũrorera Ithaga TV TikTok thiĩ harĩa TikTok ya Ithaga TV ũhingũre TikTok search Ithaga TV ĩkorwo ndũrĩ ũrafollow ũfollow ũcoke wone ka video kau nĩ ũgũkona hau ũguo ũthiĩ kamwe gwa kamwe ikũrũkĩte ũguo tũkĩarahũra arahũrĩte by the way andũ nginya wathire wĩkaga ũguo anyway nĩ tũgũkonera hau tarĩ mwerekeri wakwa gwĩtwo mũrĩithi ahoe rĩ arauga atĩ nĩ wanja na mũkũrinũ ndienda gũcũgĩra ngũi tũkũhĩtania mũno mũrĩithi aya twarĩkia na mũkũrinũ wa mbere rĩ twacokire tũgĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rari gũkũ gatarĩ guo gũkũ mwĩroreri twarĩ Nimesora Nimesora nĩ waigua Nimesora twarĩ Nimesora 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 Minisora mwĩroreri waratũrera wĩ diaspora twarĩ Nimesora na koguo ũguo kwarĩ reke ngwĩre kwarĩ na heho na tuonekaga tarĩ winter tigana ũrĩa twathathoirwo tũkĩro kĩu nĩ gĩbii Virginia tũrire atĩrĩrĩ kũu gwĩtagwo Kariũa atĩ nĩkuo kwĩ ũrugarĩ piũ imagine niĩ ndagandĩte magũrũ raiga we anyway na nyana ndiarutire burana ndarĩndute burana no ndiamĩrutire iho yarĩ ya ready iria rĩkereka rĩa mwanya reke ngwĩre nginya kwaria ndaragio menyereire magego matikarĩana ũndũ ũrĩa funny ekĩrĩte o kagoti ka mang'ere na we arĩ sawa no nĩ amenyaga arĩ na gakobia keho ngwĩciria gwĩka atĩ akahumbĩra rũthuthuo rũu kũu heho by the way nĩ gũthuthua na reke ngwĩre nĩririkana gaturu tũgĩthiĩ ũguo wothe nginya kũu ũguo kũndũ gwĩtwo Kariũa kũrĩa maingĩ Kijabi ward Rari constituency na kũrĩa ũhĩtũkĩte Kimende na kũu au tũgĩthiĩ ũguo na bara mama ndũngĩona mũndũ bara ndũngĩona na reke ngwĩre tondũ nĩ ndamakire ona thutha-inĩ ũrĩa andũ ciana tondũ tũkĩinũka nĩ twacemanirie nacio matirĩ burana na mararĩa nginya matunda na kũu rĩu gũkoraga nginya iria grapes very sweet nĩ ũndũ wa rĩera rĩu na rĩu nake Virginia twĩraga atĩrĩrĩ kũu mũndũ mũkũrũ agĩkinyia 60 ũguo 70 kwa mandũkĩte nĩ ũndũ wa heho ĩyo kwa amenyete anyway nĩ kũndũ kwarĩ gũthaka mũno makĩria kũhana diaspora nĩ gũthaka hau twathire tũkĩoya mawoni metagwo Vox Pops twathire Kimende kĩngwĩrĩ ngai reke ngwĩre nona ni ndiũ kũndũ kũu ni ndiũ andũ acio maikaraga atĩa ni ndainainaga ũũ heho reke ngwĩre icio nĩ thaigire tofauti na hena chairman wa thoko ya Kimende watwĩkire wa gũtwaranĩria hamwe na ithuĩ nĩ ũramwona hau ũguo nĩ arĩte indo ciake wega na nĩtwacokeria ngatho mũno chairman ũcio nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ na maũndũ hĩndĩ ĩyo twaragio maũndũ ma thoko nĩkĩo twathiaga na kau ũguo o heho niĩ ndingĩenda gũikara kũu kwĩ heho anyway twauma heho-inĩ episode 11 rĩ nĩ twacokire tũgĩthiĩ handũ hetagwo mũgumo-inĩ na ĩyo yarĩ episode yakwa ya mbere gwĩka na thuti yarĩ episode yakwa ya mbere gwĩka na thuti na nĩ ndirikanaga mũgeni ũcio etagwo Ciĩra wa Ithaka na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa Worldcoin tondũ andũ nĩ maharĩte mũno mathiaga kũmũrĩkwo maitho handũ twambire kũnyua thubu twaha thuti-rĩ twamba tũcoke hau maũndũ nĩ magĩrĩte Ngai nĩ akũrathimĩte aca ciarĩ ho no ũrĩa itekĩrĩte mbere no menya mũndũ oka handũ nĩ endaga kwamba gũthimĩra ũgakĩona nĩ atĩa kũhana wahota gũka na thuti wĩrwo atĩ weananga wĩna indo we anyway hau nĩ ndirikana twanyuire gacai na kwa andũ manyuire thubu niĩ ndianyuire thubu ndanyuire cai ndahũrire ikombe icio cia thubu na ndinyuaga thubu warĩ kuo ta bomu warĩ mwega biũ ta bomu na tũtiabangĩire yarĩ coincidence harĩa twathire kũiga seti itũ rĩ nĩho twakorire andũ a kwendia gathubu hau no mũndũ wa discovery thubu ũcio rĩ nĩ kase ũcio tũngĩthiĩ handũ mũtura kana thubu ndangĩaga kũdiscover by the way mũtura na thubu mũndũ gwĩtwo Mithe akorwo agĩtwĩra karĩ nĩ ka hot point ka mũtura gaka nĩ ga thubu nĩakorwo akĩmenya na tũtimenyaga tondũ tũgĩũkaga nake na no mũgeni kuo nĩ egũtwĩra na arĩa matoĩ Philip Mbithi nĩ technical operator
gĩtarũ-inĩ kĩa Africa Ĩĩ. na East Africa Ĩĩ. na Kenya na nĩ mũru nĩ mũru akomaga nginya na kamera mĩgũnda-inĩ ũguo akoma nginya na nda ambaga kweheria ũguo na kĩrĩa eheragia nginya na magũrũ eheragĩria kamera kĩrĩa ũguo ndũrĩ na eko no mone aba ithe nĩguo hau tinanga hauraga mbica cio baithe ciothe wokoragwo ũkiona cigĩthiĩ ũimwe igĩthiĩ wĩra ũyũ ĩwe ngĩroyo kuma igũrũ ĩwe ngĩroyo kuma thĩ anga kuma kũ nĩ wĩra wa kase wĩtwo Philip Mbithi extraordinary camera person and technical operator. Yes. Mtu cinema. Mtu cinema. Kuma tauma hau harĩa twanyuire thuburi na twakuĩtwo nĩ madamu. Ndereba witũ hĩndĩ ĩyo ndarĩ ho. Twakuĩtwo nĩ madamu nĩ atũkinyire na agĩtũcokia. Yes, na agĩtũcokia oro wega. Exactly. Haya. Yes, tũgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere episode 14 twathire kũndũ gwĩtagwo Ngorio Nditũ. Ĩkemwe. Haha nĩ harĩa ndaikarire thutha wa ng'ombe ĩranjũna. Tika no ririkane. Na harĩ na ngũkũ ciarĩ hau mabebe igũrũ. Sorry. Nego thigina. Gathigino. Handũ ng'ombe yanjũnaga. Gathigino gaturu. Gathigino. Reke ngwĩre wĩra ũyũ no mũhaka ũrĩkinyanĩra. Nĩ ndirikanaga hau kũrĩa Ĩkemwe Ngorio Nditũ harĩ mũthuri wetagwo nĩ Baba Elvis. Baba Elvis. Baba Elvis nĩwe watũheire show hau ũguo na tũkĩrĩria maũndũ maigana na harĩ na ngũkũ na mabebe hau ũguo nĩ ũkuona na arĩ na karĩtwa keho na ndingĩkaririkana karĩtwa bani we. Arĩ na karĩtwa bani no ũndũ wa mwanya kũndũ kũu makorobia marĩa twakuire. Twahirwo makorobia by the way. Makorobia maingĩ mũno. Ni nginya ni hena mbica njĩkĩrĩte harĩa Facebook. Facebook yakwa ya Wanja wa Wambui. Nguĩte makorobia macio nĩ ũkũmĩona. Nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo twarĩ kũrĩa Ngorio Nditũ. Tũkĩoya makorobia mathaka na nĩ ndakĩrire ngĩigua wega. Marĩ na cama mũno na niĩ nĩ ndacenjirie tondũ nĩ twathiĩte gwĩka intro ya Wanja Asali rĩngĩ. So mwandigire ngĩamba gũthiĩ gũcenjeria kwa mwanake wake agĩcoka ngiuma. Nĩ arĩ ikĩreka rĩa mwana. Nĩ maũndũ marĩa tũgeragĩra tũgĩka tabarĩra cia Ithaga TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka na tũgacokeria ngatho mũno makĩria Baba Elvis nĩ gũtũnyita ũgeni ona gũtũhe makorobia hamwe na mũtumia wake na mũciĩ wake wothe nĩ matũnyitire ũgeni. Eni thutha wa kuma kũu Ngorio Nditũ nĩ twacokire tũgĩthiĩ Ndĩri Sigona Ward tũgĩcemania na mũthuri wetagwo Harrison Gacerũ Maina. Harrison rĩ Harrison Gacerũ rĩ ena ngofia ya Save Boy Child, ngofia ya community mental health, ngofia ya kwendia mĩgũnda na ngofia ya siasa na kuma hau ũguo mũndũ gwĩtwo Harrison nĩ watũnyitithanirie na nĩ tũkinya hau mũthuri wĩhoe wĩna ũtonga mũingĩ mũno haha nguo-inĩ. Exactly. Mũndũ gwĩtwo Harrison kuma twamenyana nake nĩ akoretwo anyitĩte itemi na njĩra nene makereka marĩa me mbere ma tabarĩra ya bũrũri handũ wa rũma tondũ atwĩrire niĩ nĩ ndĩrutĩire na mũndũ wĩ ngoro njega nĩ ndĩrutĩire kũmũteithia kũrĩa guothe mũrenda gũthiĩ. Exactly. Na by the Harrison rĩ atũrire atĩrĩrĩ onumenye kwĩragwo no ũrĩa mũcemanagia na mũndũ akwĩra he kaithe nĩ nini atũrire atĩrĩrĩ marutaga wĩra na guka wa mũndũ cinema witũ mũndũ witũ Mũrĩithia Hoi. Mũrĩithia Hoi atũire mũthuri ti ũcio etagwo Kari. Nĩ ndaririkana. Marutaga wĩra Kari. Etagwo Njoroge wa Kaiari. Yes, Njoroge wa Kaiari. Exactly. Marutaga wĩra kũrĩa Kari Mũgũga marutaga wĩra na mũndũ gwĩtwo Harrison. Imagine guka wa Mũrĩithia Hoi marutaga wĩra na mũndũ gwĩtwo mũgeni ũyũ witũ wetagwo Harrison Gacerũ kũrĩa Kari. Ũguo nĩ kuga mĩaka yake nĩ mũndũ mũrathime. Nĩ mũndũ wĩna mĩaka no ũgima wa mwĩrĩ wĩna. Sawa. Eni thutha wa kũrĩkĩrĩria hau na no twaririe ũhoro wa uniforms cia thigari agĩtũhe mawoni make mega ikĩreka rĩa episode 16 rĩarĩ rĩa mwanya. Nĩ amu tuoire magũrũ twathire na ngari tũtigoire magũrũ twathire tũkĩhuthuria kĩndũ gĩtagwo Grand Expo ya Agitech tũgĩthiĩ na kũrĩa ũguo mwena wa Sagana rĩarĩ ikĩreka rĩa mwanya. Sorry. Nĩ ndaitwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tondũ ũndũ ũrĩa ndĩrenda kuga tũthire kũndũ kwĩna sherehe kũndũ andũ mararĩa ithuĩ twaumire nĩ watara wĩikarĩte iria-inĩ gatagatĩ ainũkire tũkĩinainaga nĩ kũũta
Atiri undu ngai ari ogitei. Eo tabarĩra ya Agitech kũrĩa maya matũtikariganĩrwo tabarĩra yarĩ na ng'aragu theri no ikana thabarĩ ĩyo We thabarĩ ĩyo twarĩ na ihinda rĩritũ tondũ twetereire andũ marĩe tũgĩetera andũ meke maũndũ mothe tũgĩcoka rĩu tũgĩthiĩ gwĩka thabarĩ tũkiuma ng'ũ arabu gaturure tũrĩ mũndũ witũ wĩtagwo Philip Wahũta akoragwo nĩ arakara ekĩraga thura ya ũngĩcemania na Philip mũrakaru nĩ mũhũtu ndũngĩenda kuona na mũndũ wĩtagwo Kevo twamwethire nginya twathiĩte na mũndũ na ofisa witũ wa nenda citũ cia ũkinyanĩria gwĩtwo Kevin Muti Kevin Muti wa Karanja na niwe twathiĩte nake kũrĩa ũguo tũgĩcemania na arĩmi ere magĩũkĩte expo ĩyo tũrĩ macaria-inĩ no gũcaria mani kwarĩ na arĩmi ingĩ kambuni nyingĩ nĩ athiĩ ũguo akĩaranagĩria hamwe nao arĩa mendagia indo cia ũrĩmi na nĩ atũteithirie mũno makĩria na tũgĩgĩcoka Nairobi ndirikana niĩ gwakwa ngĩkinya kwarĩ ũtukũ kwarĩ na andũ mabiũ ona niĩ kwarĩ ũtukũ makĩria mũthenya mwega na no nĩ ndaririkanire he handũ arutwo makũrũgamirie magĩkũmenya na makĩenda kwaria nawe mũno no kaũndũ ka mwanya ona akorwo tũtiakĩrĩire na tũkĩona mboga nene na tũkĩmenya ũngĩenda kũrĩma rĩ nĩ atĩ ũngĩka nĩ ndirikanaga mũrĩithia hoi ndamuonaga akĩhetũkĩra kabici-inĩ ndamuonaga kũrĩa ũguo na kamera kĩgeria kuoya cutaways aragia na mboga kiuga nĩ waneneha we nĩ waneneha agereire kwĩyũria konjeti ĩno yothe rĩ ingĩrĩo nĩ andũ aigana ndamuonaga akĩaria nacio no arauga ndakariganĩrwo nĩ mũthenya ũcio ndũkariganĩra na ndikariganĩrwo ona ndingĩriganĩrwo tondũ ndĩrona twarĩrĩria ũhoro wa climate change rĩera rĩgĩtũthũkĩra tigane na ũhoro ũcio episode 17 twathire kũrĩa Maiaihĩ Maiaihĩ nĩ na ũthiĩte Gĩkũyũ ũrahĩtũka nginya tweragwo Alliance Boys tũgĩthiĩ tũhĩtũkĩte ũguo tũgĩthiĩ Maiaihĩ na twarĩ na mũgeni wetagwo Lawrence Gachau Kĩhu na Lawrence Gachau Kĩhu rĩ anarũgama kanjũra nĩ mũthuri wĩho no gacuĩrĩ arerete wega gacuĩrĩ gaikarĩte wega na kaihũire na mbũĩ anarũgama kũrĩa kanjũra kũrĩa Pangani na nĩ mũndũ wakorirwo agĩtũgaĩra ũgĩ wa mwanya mũno makĩria na mũndũ gwĩtwo Wanja nĩ twathomire maũndũ maingĩ tondũ atwambĩrĩirie na mahoya twakinya na nĩ survivor wa cancer we atũrĩire Ngai na tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno kwanja personally ta andũ na ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo agĩka maũndũ na twĩraga gũkorwo mũciĩ gũtiagiragĩrĩria kũrwe mũtongoria no thimũ ahũraga exactly na hena kamacini keho gathaka hau ũguo aikarĩte no na hena kamacini keho ahũthagĩra tene na ũndũ ũrĩa wangenire nginya kuma hauma twathire handũ tũkĩgũrĩrwo ranji tũtige athire mena mũthuri ũyũ watũrehete mũndũ gĩtwo Harrison Gacheru tondũ watũtwarire kwa mũthuri ti Lawrence Gachau atũtwarire handũ hau ũguo tũgĩthiĩ tũkĩgera handũ tũkĩgũrĩrwo irio tũkĩrĩa tũkĩnyua na ona hena mbica by the way ndikanda gũtũmĩire nĩ wandũmĩire mbica icio ndaikarĩte gatagatĩ ga athuri acio mũikarĩte na hũi no igũrũ wa mothe rĩ he mũndũ werirwo mwarie nake nĩ mũthuri ũyũ tũgĩthiĩ na mbere mwĩroreri wa Ithaga TV tũgĩthiĩ episode 18 kana gaturu nĩrenda kũrehe maũndũ au nĩ mahe mwe tũthiĩ 18 icio ingĩ ithatũ tũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa mathaa kuma 18 rĩ tũtiagĩthire kũrĩa shauri yako ti shauri yako nĩ nderi mũthuri ũcio atũrire atĩrĩrĩ etagwo atĩa by the way etagwo kĩrĩa ingĩririkana rĩ arĩ DJ atũrire tukanagia andũ na nyĩmbo we waugire ũguo etagwo DJ 254 DJ Shark 254 DJ Shark 254 kũrĩa nderi kũrĩa shauri na nĩtwamũkĩrirwo wega by the way nĩ make ngwĩre nĩ tondũ niha ndingĩrega kuga tũkĩrĩkia aca ikaritũ
kari na cama kamata kari na cama twahirwo ni twakoritwo tukio gacai kega muno makiria na mutumia wa DJ Sharks o ndomwe na DJ Shark na family yaku tugacokia ngatho ni ndu wa gutunyita ugeni gwaku na gutuika mugeni witu na gututuga na njira yo ya mwanya exactly na he kiongozi wokire hau mwana ari kuo biu kiongozi kana gapenyire hau eni haya riu tuke episode 20 haria riu tukoretwo niho tukinyeire ni twacemanire na muthuri etagwo David Kageshe na tukigia na episode twekire Pastor David ni ngoriganirwo ni maguta tugikira episode hando iguru hando tuonaga nginya bara kuria cigerete gwetagwo kia muguga tire kia muguga kana ka muguga ni kia muguga kiamba gatura kau hari undu aketire hai na karetwa gakia muguga kiamba tugitereta wega na tukinyua gacuru kari kamata muno ka mukio baithe mutumia wa Pastor Mwangi thengio muno makiria ni undu wa gutuhe gacuru ka mukio gacuru gatire ona gatire kaga gatumuno no kari na shama muno karu afkari karitu muno karitu wakanyua ri ni oiguaga no kaigua mwiri no wasanja hado iguru atukire story nyingi muno nginya cia muturire na maundu uria gukunja kuhana na uria maundu andu mabatie guikara niguo metheme na maundu maingi matari ma kiroho mangi mathuki na tukigia no menyo munene yes baithe Pastor David ri ni akoretwo agikondo wa mwanya kuria Kiamba ni amu ni akoretwo agiteithia nginya jeshi utiga kunywa njohi exactly heje cito camanirie nayo atura kana witikia andu aya ni matigite kunywa njohi no kona ni maene andu makoretwo makinywa njohi no ru ni macenjetie maga transform na magatwika jeshi njega na ni ateithitie andu ingi muno makiria na no rathi na mbere na guteithia andu ona baithe hena mwanake ahete wikaro he mwanake witagwo Kevu na ni atwikire murata witu mwanake ucio ni ndu wa mathina aingatirwo kwao riu aikaraga nake yes na atwirire ndagaga mundu in the last 3 years ukaga magaikara nake makaria uguo ni mundu mwende ni Ngai neguture murathi ni undu wa wira uria rutaga yes Pastor David Ngai akurathime muno makiria na hamwe na family yaku ni undu wa mawiko macio mega na mundu wothe ona ungienda guteithia Pastor David na njira oro yothe iria ungihota no wega ukorwo keraniria hamwe nake ni ukumwona hari uguo YouTube ya Ithaga TV episode 20 ya bururi handu wa Ruma ni ukuona Pastor David Kageshe hau uguo kuma kuria Kiamba ni muno ngimuriria ku ni njui no ukorwo kimunyi no munyitie na ihenya tondu ni mundu oikaine kugu ni mundu wina ngumo ni undu wa ciiko cia kenjega exactly eni gathabari kau ka kuma episode 1 nginya 20 yes kahana githemba takio 20 episodes cia bururi handu wa Ruma tafarite na muriro wa Ithaga TV tukimiambiriria itanya riayo riari gutigirira ati ni twakorwo tu kihemweke mukenya wa kawaida akorwo gikia mugambo wake na uria twekaga ngurani ni ati tutiarekaga mundu cia tuke wa guka guku wabici ikare guku studio na thuti na kiura TV nyingi kana ceceni iria ingi ciko cigika twenda gukorwo turia ngurani ni amu twenda gukorwo tugithie kuria macinani kuria mucii tukanyitwo geni ucio ni undu wa mwanya na nduri woneka guku bururi-ini ni undu wa mwanya nduri woneka by the way gutire ceceni iria eka uguo ceceni Ithaga TV niyo ya mbere guthie kwa mundu mucii tukaheo seti na ikombe cito hau uguo gacai na gatheti tugakiariria tumundu ta uguo tugakorwo tugicera cera matura-ini tio magoka ithuĩ tugathie riu ni itanya ria mwanya muno makiria ria bururi handu wa Ruma nga bururi handu wa Ruma ngwiciria ni tukinyaniri itemi riu na hatiri undu ingiongerera wanja na andu magatwenda muno na kuga turi andu ngurani kuona mundu uroka guthikiria mathina maku ri nikio urona ni mundu uhutitie na njira imwe kana iria ingi na magakona wendi muno makiria wa guthie na mbere na tikuwe ni twatigithiria turi andu-ini yes twathiaga andu magatura ni thomaka ni mureka wega muno makiria ni mutukenagia ni tukenaga muno Ithaga TV ni uguo muthiaga mukaga guku macinani ni uguo mukaga ni tukenaga muno makiria ati nya mutikaraga kuria mugatwihitha ni mwathigira ati ni mwaingirana na jeshi na bado tutirikitie tondu show ile ruturorete kwambiriria icio ni cio mwaki ni mwaki icio riu ni cio cia kuingirana na andu kabisa eni tugacokeria ngatho team ya Ithaga TV twambiriirio ni mundu gwitwo Muriithi Ahoi niwe producer witu niwe director witu na nowe mundu ena ngobia nyingi ndikwenda kumugwetera ciothe ndageti kwambia gwitia bie kuga ngerirwo mushara tutirenda tutingithura no tugacokeria mundu gwitwo Muriithi Ahoi
na no ukoragwo agicugurikira akoretwo agicugurikira na mbeca ciothe kuurira andu aya gucaria fixa gucaria tukanyitwo geni no tugathia tia tugathie tha cigana ugo murithia hoi thengio muno makiria ni gutunyita guoko na gukorwo ri ndereba witu wa gutigira tabarira citu ciothe ni ciakorwo cigikinyanira ro wega oho ni tukoretwo na mundu gwitwo Philip Mbithi ni wakoretwo ari moi witu wa mbica na gutigira te thauti yothe na mbica ciothe ira cironeka ni nginyaniru muno makiria yes ni of high quality and na tugacokeria ari othe makoretwo magituteithiriria hari gukinya kuria turenda guthie ni undu wa itumi ngurani na itumi mwanya ni twambiire na mundu gwitwo Mose ni turokire turagia Devi hata ule madam wetu tunampenda sana ule dereva ali make sure ni twakinya na ni tweka tafarira acio ni andu a mwanya na ni andu a bata muno ona aria matunengeragiriria ikombe ri magatigirira ni theru ni tuona kindu tunginya twathie yes na tugacokeria ngatho ona aria makoragwo kana mundu uria wi haria kana nenda ni citu cia ukinyaniria gutikirira ati kiria giothe twakorwo tugikana kugo macinani nioka na ni akorwo agigitambia kuria nenda citu ciothe cia ukinyaniria na uria wi transmission gutigirira ati onake mundu gwitwo Ashley ni atuika gukinyaniria undu ucio no akorwo kioneka riera-ini na Kevin Muti o hamwe na mundu gwitwo Sam Wainaina aria matigagirira ati ucori uria wi hau uguo wa graphics ci hau uguo ni muthaka na ni ukinyaniria ikiro cia ukorwo tugitambia tabarira ya bururi handu waruma tutekuriganirwo ni kambuni ya EMG Realtors aria matunyitete guoko muno makiri iguru riothe gutigira ati ngari itu ina maguta tu ina dereva ni twanyuaga cai turiarore wega andu icio andu aria twathie nao aria twathie kurio ni makorwo makiheo kanyamu kao ni makorwo magicokeria ngatho na tugacokeria ngatho muno makiria managing director wa Ithaga TV ariwe Agnes Waruguru Muthe uria utunyitite guoko na njira ya mwanya na tugakena muno makiria ni undu wa wendo wake na wendi wake ukorwo turi haha na gukinyaniria maundu mothe tabarira ciothe cia Ithaga TV na tukamucokeria ngatho muno ni undu wa gutunyitithania na Bazu agatigirira ati tabarira ni ahurwo sponsorship nginya ngakinya handu ha kwihumba thuti don't joke Bazu niwe mutongoria na CEO wa kambuni ya EMG Realtors Andrew ni undu wa maundu manene mariekite ni atucenjetie miturire itu na njira imwe kana ringi na no turathoma maundu maingi kuma kuri we thabari ino ni ndaihu exactly na uguo ni kuga ati ni twakorwo tukirikireria na tugitiriha na tukiugira uhoro tabarira ya bururi handu waruma na nikio twakorwo tukimekira guku studio cia Ithaga TV studio thaka muno makiria niguo ukorwo kimenya ati ni twakorwo tukiuga uhoro indi kuga ati ni twakorwo tukiuma Ithaga TV kana ni twakorwo tukirikania na uhoro wa gukurehera na gugucanjamura na kurehe tabarira cia gugukenia aca kuma hagaturu aca andu kamera niki ndio tunaanza acha muriro Ithaga TV twakorwo tukirikia tabarira ya bururi handu waruma niguo tukorwo tukiambiriria tabarira ingi njeru tabarira ino njeru ndugakorwo gicenjia mitambo tondu kuma muthenya wa gatano ndenda wikare ukiroragira nikuma reke tutige no ni tabarira ya a high version of bururi handu waruma ni kunyitithania andu othe ni kuria na gukena mwiroreri no igwa kururia turorete kwambia kururia tugacokia ngatho muno makiria ni undu wa gutunyita mbaru na gutunyita guoko ugutwenda oro uguo tuhu na gutwika mwiroreri witu wa mwanya na gutwenda na njira ya mwanya ni twacokia ngatho muno makiria ari othe mana tunyita ogeni kwao mucii ngai wa moyo ruteka wa kumurathima na ni thengio muno makiria ni undu wa gutuhe mweke ucio ni amu tutiraoya uri undu wa kawaida uguo mwiroreri wa Ithaga TV utunyitete mbaru utoranite hamwe na ithwe utwiroragira muthenya gwatuka gwakia we shabiki na nawe gutwike wa kwaraniria hamwe na ithuĩ ũgĩtwĩra marĩtwa maku kũrĩa umĩte na kũrĩa ũratwĩrorera ũrĩ kũhĩtũkĩra namba itũ arĩ o 0797 444 000 0797 444 000 ona kana kuhitukira SMS 23912 na niguo ndukahĩtũkagwo nĩ mwago ũyũ rĩ kwaria ũhoro wa mwĩroreri rĩrĩa tarũ thaa ici wĩ mũciĩ no ngũgũtinda mũciĩ mathaa mothe aca harĩ hĩndĩ ũriumagara ũthiĩ no ngũgũkua TV aca ũgũkua kĩ ũgũkua thimũ ũguo woya thimũ yaku rĩ okorwo ndũgwatĩtie bundles ũtuĩke wa kũingĩra harĩa YouTube ũhihinye Ithaga TV ũcarie Ithaga TV ũtuĩke wa gũsubscribe nĩ ũgũtuona hau ũguo nĩ amu tabarĩra ciothe iria
thaka cia gugucanjamura ci hau ona TikTok ufollow na wathie Facebook Ithaga TV official ni kuona bica itu na mwana Kenya kwa haha gwitwo Gaturu wa Njeri utuke wa gutufollow ona wathie Twitter na Instagram guothe turi kuo niguo gutigirira maundu macio mothe ona behind the scenes ni urionaga maundu uria marikoragwo bloopers God bless you Riu ajari ngwiciria ni kiega ni gia kuu ni kiigite tugacokia ngatho muno ndatukanirwo ni namba ni undu wa uria wa mahumba ngoga wekathe mathaga style ni tuhotekete muno taiko gutamta mekethe mathaga style ene wewe ici ona eno weka wega no tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria kuri aria matunyitite ogeni aria matari macenjia kara vision makera ciana ati turionaga kuu na magatauko kugerera Ithaga TV undu wa mwanya ni muhotete ngoro citu mutangiri ho tutingire na wira ni tungirimetwo ni wa gwika tugacokia ngatho muno makiria na tukamuwerera mwiri andu a mwanya na tukamuhe ngereno icio cia gukorwo muri andu a bata na maundu manyu megutura marumagirirwo na ithuĩ tukamuhoera Ngai arotura muturitie wega na murori magukumia na gathabari gaka tikuga ni gakinya muthia ni hindi kambiriria exactly gathabari ka Ithaga TV ni hindi kambiriria we mwiroreri na uguo ni kuga ati turi na mundu gwitoka Gaturu wa Njeri ni tugutigirira ati ni twathie na mbere na gugucanjamura ni amu turete gukurehera tabarira ingi mwaki uguo tufuate ni amu ni uri cionaga hau uguo ni ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui o nginyagia tabarira iyo ingi na o nginyagia tabarira iyo ingi turorete kuruguria weru bye bye nginyagia kwa mahinda maya o nginyagia muthenya ungi na ni ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri mambo ni mpya tena kwa mpigo tupatane mitamboni tukwendithirie utuko mwega Bururi handu waruma ukireherwo ni AMG Realtors tuika muigithia mugi